Andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoretwo magũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kwĩingĩrania na ciĩko citarĩ njega ta ũhũthĩri wa njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Nĩkĩo thirikari yokire na mũbango wa ajira ũrĩa nĩ wa gũthomithia andũ mathomo ma nenda cia ũkinyanĩria, mathomo marĩa makoretwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa marĩkia gũthoma. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ wa ajira gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Helen Kĩmindiri athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ĩno matũũra-inĩ, amwe arĩa mathoma nĩ maragĩa na kanya kega ga gũthũkũma nenda-inĩ. Almost ngiri nĩ ta around 20,000 arĩa matuĩkĩte a gũtrainwo, na oho twĩna andũ arĩa matuĩkĩte a gũteithĩkĩra thĩinĩ wa institution, universities, vocational centers, Ajira Youth Empowerment Centers. Akĩaria university-inĩ ya Murang'a kũrĩa mathomo maya marathiaga na mbere, abitha ũyũ augĩte ũyũ nĩ mũbango ũngĩteithia namba nene ya andũ ethĩ na meyandĩke. Program ĩno nĩ ya thirikari, nĩ mabatie kũmĩoya tarĩ yao tondũ nĩ yao, nĩ ya mbeũ njĩthĩ, that is 18 years to 35 years, na mahote gũkorwo magĩthoma tondũ kũrĩa twĩnwo maũndũ maingĩ, twĩna digital marketing, twĩna content writing, twĩna data entry, twĩna virtual assistant na twĩna how transcription. Oho thĩinĩ wa Lower Central twĩna BPOs, kwĩna BPOs ciĩkuo, mwena wa Nyeri twĩna BPOs, na nĩ tuonete nginya mbeũ njĩthĩ acio mathomete mathomo ma ajira nĩ mabenefitĩte. Haha tũracemania na amwe a arĩa magunĩkĩte na mathomo maya na makambĩrĩria gũthoma kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ angĩ. Nĩ ndeithĩtie, ndambĩrĩirie kũruta wĩra last year proficiently, ndutaga wĩra wa kwandĩka novels, no nĩ njĩkaga surveys na platform ta Surveylama. Nĩ hotete kũrana maũndũ maingĩ ma digital skills, na ona no ĩrandeithĩrĩria nginya networking na kũmenyana na andũ. Nĩ mũbango wa thirikari nene na mathomo matirĩhagio nakĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.